Tũgĩthiĩ taũni. Rĩu twathiaga gũbanga raini. Ngĩambia wĩra ũcio wa ũmaraya kwĩyendia. Rĩu ndambia kwĩyendia rĩ, hau ũreyendia ndũrona kĩndũ, he mũndũ ũgũka akome nawe, ndarakũhe ona kĩ. Agakoma nawe ũguo na agathiĩ? Ĩĩ agathiĩ, ona wamwarĩria ona no akũgũthe agathiĩ, agagũtigania kũu. Rĩu ona ũkainũka nginya ndũrĩ ona irio. Rĩu mũthenya ũngĩ ningĩ ũgathiĩ ũkona merĩ, ũkona nĩ at least to ciana nĩ igũkĩrĩa. Rĩu wĩra ũcio wa kwĩyendia ũkũruta ihinda rĩigana atĩa? Nĩ ndutĩte to nĩ ndutangĩte ona thaa ici no ndĩraũruta. Noguo ũrutaga ona thaa ici? Ĩĩ itakĩrĩ na wĩra ũngĩ na thaa ici nginya gũtirĩ ciĩbarũa andũ matiragwĩtĩra wĩra wa nguo. Rĩu wĩyendagia kũ? Gũkũ taũni, thaa ingĩ ũgakora na mũndũ, agakoma nawe ũtukũ mũgima ndarakũhe ona kĩ. Rĩngĩ ũgakora mũndũ mwega agakoma nawe agakũhe merĩ kana ũngĩ 50 ũguo. Kũrĩ ũngĩ ũgũkoma nawe nginya na thutha, ũguo na ndũrona ona kĩ. Wĩ mwega mwĩroreri, karibu sana gũkũ kwa Mshefa TV, niĩ na niĩ nĩ niĩ metaga Mshefa Bamkuu. Gũkũ nĩkuo tũkũrehagĩra story imwe cigatũmakia nacio iria ingĩ igatũ inspire. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mwena wa Naivasha kũrĩa njũkĩte gũcerera mũirĩtu wĩ haha, ena story ĩrĩa niĩ nawe tũtoĩ, no rĩu nĩ egũtũhe story ĩyo nĩgetha tũhote kũmĩmenya. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ehe, nĩ ũkuongerera gathauti hanini, ũtwĩre ũrĩa wĩtagwo na ũrĩa wĩkaga. Njĩtagwo Eunice Wanjirũ, njiarĩirwo mwena wa Narok. Narok. Niĩ ndutaga o tũmawĩra ona ndetĩrwo ga gũthambia nyũmba ũguo, kũhũra nguo, nĩ ndutaga. Rĩu story yaku ĩhana atĩa? No twende kũmenya story yaku. Story yakwa rĩ, niĩ ndarĩ na aciari, yani ngĩmenya ndarĩ na aciari. Nĩ warĩ na mami na baba? Ĩĩ, na magĩkua, ngĩtigwo na tata witũ, nĩwe wanderaga. Arĩ na ciana ithathatũ. Ciake Rĩu niĩ rĩu? ndarĩ wa gatandatũ harĩ na Oh, ciake ithano. ciarĩ ithano? Ĩĩ ndarĩ wa gatandatũ. Nĩ andwarire cukuru, ngĩkinya class 3. Rĩu hau nĩ ambirie kũndeca. Rĩu nĩ andutithagia tũmawĩra we tondũ akandũma mũtitũ ngaune ngũ, ngathiĩ gũtaha maĩ ndemu. Rũcinĩ nĩ niĩ ndaharagĩria ciana ciake ithiĩ cukuru, ngamahũrĩra nguo ngamarugĩra, na no ndathiaga mũgũnda, na no ndathiaga nginya kũrĩithia. Rĩu nĩ andecangire ũguo thaa ingĩ ona ndiarĩaga, thaa ingĩ ngarara nja, ndararaga kwa ngũkũ, kũu nĩkuo anjĩraga ĩyo nĩyo nyũmba yakwa. Akwĩra ũrare kwa ngũkũ? Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũhĩtia wahĩtia kana eciria ũguo? Nĩ ndutĩte mawĩra makwa o wega, ngathiĩ kũrĩithia, rĩu hwainĩ ngĩũka nĩguo anjĩraga. Na thaa ingĩ akaga kũhe irio, no korwo ahe irio no ngamũrara ngima. Ngima theri ũguo ngarĩa kana gĩtheri kĩa wiki kĩrĩa momithagia. Rĩu ndaikarangire kũu gwake, no andecaga. Nĩ hakinyire handũ mũthuri wake rĩ, rĩu ũrĩa niĩ ndetaga mama, thiĩte mũtitũ kũrĩithia rĩ, nĩ okaga kũu akanyita kĩa hinya. Wĩ mũtitũ? Akanjĩra ndikauge, ndauga nĩ ekũnjũraga. Ndacoka ndathiĩ kuga ngahũrwo mbara. Mahũraga Hĩndĩ ĩyo marĩ- wauga rĩu kwĩ mũtumia wake rĩu tata Ĩĩ, wanyu? ndathiĩ kũmwĩra rĩ, ona ndegweterera ndĩmwĩre. Ndathiĩ kuga rĩu nĩguo okĩraga na gĩboko, akanji kuga atĩ angorire na anake kũ, na kũu mũtitũ, makanji kũhũra ũtherĩ. Rĩu nĩ twaikarire, twaikara ngĩona mateso nĩ maingĩhire, tondũ he rĩngĩ okire mũtitũ, agĩũka na kahiũ, anyita kĩa hinya rĩ, atigire angindĩra mĩtĩ, arĩkia kũnyita kĩa hinya. Amba ũtige. Agĩkũnyita kĩa hinya, agĩcoka agĩtua mĩtĩ. Ĩĩ. Agĩgwĩkĩra kĩĩga-inĩ thĩinĩ? Ĩĩ. Nĩkĩ hĩndĩ ĩyo? Ndiũĩ. Anjĩraga ngakua ta mami witũ. Rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa tondũ nĩwagĩkĩrwo mĩtĩ? Rĩu hau oire nginya kahiũ. Haha kĩero-inĩ nĩ ndĩ harama ya kahiũ. Agĩgũtheca? Ĩĩ, akĩndema ũguo na akĩnjĩra atĩ rĩu nĩ ndakuonia example. Wathiĩ kuga no gũkũraga ngũkũraga. Rĩu hingo ĩyo ndaugire no ndathire thakame ĩgĩitĩkaga. Na tata akĩnjũria nĩkĩ ndiaririe. Rĩu hau nĩho ambirie kũhũra, akĩnjitagĩrĩria maĩ, akĩanjia kuga nĩndanjia ũmaraya gwake. Agĩta mũthuri wake makĩhũra. O ũrĩa ũgwĩkire mathambi kũrĩa mũtitũ? Ĩĩ. Makiuga nĩndatuĩka rĩu maraya. Ngĩrutwo nguo ciothe. Akĩnjĩra thiĩ ngarare nja. Ahingĩrire kĩhingo-inĩ. Akĩnjĩra ngarare na kũu bara. Ũtarĩ nguo? Ngĩrara hau ngĩti-inĩ. Rũcinĩ agĩũka 11 akĩnjũria, ndũraririkana ciana ciakwa nĩ ibatiĩ gũthiĩ cukuru? Ngĩũkĩra ngĩthiĩ ngĩmarugĩra cai. Nĩ ũndũ wa ng'aragu na ma stress rĩ, iria nĩ rĩitĩkire. Rĩaitĩka hau rĩu ningĩ akĩambia mbara, akĩnjĩraga amenye kĩrĩa ciana ciake iranyua. Rĩu hau ngĩũkĩra tondũ ndikĩrĩ na kĩndũ ndĩraruga nakĩo cai, ngĩthiĩ rũĩ ngĩtaha maĩ. Ngĩũka agĩita mothe akĩnjĩra ningĩ njokere. Ngĩambia nĩguo ndambirie kũmataha, arĩ na gĩtũci kĩnene. Ngĩihũria ngĩthiĩ kũrĩithia. Hau ningĩ mũthuri wake agĩũka na brother yake. Akĩmwĩra atĩ nĩwamenya thikũ ici ndĩna atumia erĩ. Akĩra brother yake ũguo? Ĩĩ. Brother yake akĩmũria ũramaanisha atĩa? Agĩkoma nani hau brother yake akĩonaga. Brother yake arũgamĩte hau? Ĩĩ. Arĩki nake brother yake agĩũka. Onake agĩkoma nani. Marĩ erĩ? Rĩu hau niĩ ndatiganire nginya mbũri icio ngĩcoka. Ngĩthiĩ ngĩikara na kũu mũtitũ. Rĩu mbũri nĩ ciorire, ndacoka rĩ, tata ningĩ akĩoya gĩboko. Na hĩndĩ ĩno marakũnyita kĩa hinya rĩ, nĩ nguo marakũruta kana marakwĩra ruta nguo? Thaa icio mena gĩboko rĩu mũndũ, hingo ĩyo ndarĩ mũnini. Nĩo manjĩraga ndute ngaruta. Tondũ nĩ ũretigĩra kũhũrwo. Rĩu hau nĩokire akĩhũra. Mũthuri wake onake agĩũka, akĩhũra akĩngũthithi mũtwe haha thĩ. Nginya thaa ici nĩ ndĩ thĩna wa mũtwe, gũturwo nĩ mũtwe. Tondũ angũthithirie thĩ. Rĩu mũthenya ũngĩ ningĩ agĩũka makĩhũra, mbũri yorire. Rĩu ũrĩa mũndũ okaga kũrehe mbũri rĩ, ndionire hatirĩ ĩmwe. Yarĩ kwa jirani. Makĩhũra makĩhũra. Majirani moka kũmoria nĩkĩ marahũra rĩ, makĩanjia kũruma majirani. Mahũrire mbara ya ithaa rĩmwe tondũ nginya nĩndaringĩkire. Niĩ gũkĩra ndekorire handũ ndĩ ika ngomete. Makĩrwo basi makĩhe irio. Okire na irio gĩtheri kĩũmũ, kĩu nĩkĩo aheire. Na akĩanjia kũnuma akĩnjĩraga ngakua ta mami witũ, na ndenda irio thiĩ ngamarute kaburi-inĩ, moke mahe irio. Niĩ nĩndakirire na o ũrĩa ndamenyerete gũkoma nyũmba ya ngũkũ, noguo ndekaga ngathiĩ ngakoma kũu kwa ngũkũ. Auntie ũyũ wanyu rĩ, nĩ sister ya mamu wanyu kana ya baba wanyu? Rĩu hau niĩ ona ndimenyaga tondũ ndageragia kũmoria kana nĩ ndĩ bamĩrĩ ingĩ, kana nĩ ndĩ brother kana sister, kana ona tata angĩ makanjĩra ndĩrenda kũmenya njĩke atĩa. Rĩu makanjia irumi. Ndirĩ nderwo kana nĩ, ndiũĩ kana nĩ sister yake no niĩ ndoĩ nĩ tata. Okay. Rĩu hau ndatecwo ũguo nĩndonire rĩu kaba kũra. Ngĩũra rĩu. Ndathire he rori ici cia kumĩri waru. Ngĩikarĩra ĩmwe. Ĩgĩkinya Naivasha. Naivasha town. Rĩu hau nĩho ndokire ngĩtheo nĩ ngari ĩyo. Rĩu maica makwa Kuma kũ? Hĩndĩ ĩyo mũikaraga kũ? Narok. Narok, ehe. Rĩu hau nĩho maica makwa mambirie. Tondũ ndaigwo hau taũni ndarigirwo kũrĩa ngũthiĩ, ngĩtukanĩrwo. Ngĩanjia kũrũra kũu street-inĩ, kũrogota. Ngĩũka ngĩtuĩka chokora. Rĩu ndatuĩka chokora rĩ, ndathiaga ngarogota macuba ma irio marĩa mateo nĩmo ndarĩaga. Ngarara kũu ibanda-inĩ. Rĩu nĩ twaikarire hau chokora-inĩ, ngĩmenyana na ciana ingĩ ciarĩ kũu. Tũgĩikara he mũthuri ũmwe wokire, agĩũka agĩtũrogota, agĩtwĩra arathiĩ gũtũcenjeria maica. Tũgĩtĩkĩra gũthiĩ, aikaraga hau Naivasha taũni. Twathiĩ rĩ, tũgĩkinya gwake, ndarĩ na mũtumia. Twarĩ airĩtu erĩ na ihĩĩ ciarĩ 8. Rĩu twakinya kũu rĩ, tũgĩikara mũthenya wa mbere, ndatwĩrire kĩrĩa atwĩtĩra. Mũthenya wa kerĩ nĩguo atwĩrire atĩrĩrĩ. Na nĩ ekũmũhe irio? Ĩĩ, kũu nĩ tũrarĩa wega. Na gũkoma nĩ tũrakoma wega. Rĩu agĩtwĩra wĩra ũrĩa atwĩtĩra rĩ, arenda tũtuĩke aici. Atĩ aici? Ĩĩ, tũgathiĩ street tũkaiya tũkamũrehera. Rĩu nĩ twambire kũiya. Atũtũma rĩ, tondũ tũtikĩũĩ kũiya rĩ, twathire handũ hamwe ithuothe, tũkĩingĩra mburoti. Ũguo nguo cianĩkĩtwo rĩ, Mũkĩanũra? Tũkĩanũra, tũgĩkua nginya iraĩ ciarĩ hau tũkĩmũtwarĩra. Mũthenya ũyũ ũngĩ agĩtwĩra tũtikaiye rĩu nguo. Tũthiĩ rĩu ye arenda indo njega ta cia nduka ũguo, tũkaingĩra ũguo tũkaiya kĩndũ ũguo. Tũgĩthiĩ mũthenya wa kerĩ, tũgĩthiĩ thoko, thoko Naivasha kũu. O mũndũ ena kabagi, rĩu tũretuo nĩ nguo tũracagũra, na no gwĩkĩra tũrekĩra. Tũkiuma hau, mũthenya ũcio ũngĩ ningĩ, agĩtũtũma agĩtwĩra tũgayane ciana 5 5. Rĩu tũkĩgayana ũguo, tũgĩthiĩ. Angĩ rĩ, angĩ maingĩrire supermarket, ithuĩ angĩ tũgĩthiĩ tũtuka tũu tũnini tũnini, tũkĩiya. Mũthenya rĩu ũcio tuokire twaiyire indo cia nduka rĩ, atũheire bangi na matap-tap. Ndawa cia kũrebia rĩu? Icio matap-tap macio. Rĩu icio twameria rĩ, twahanaga tarĩ agũrũki. Ona nĩ tũngĩokire wĩ hau tuoye thimũ yaku na tũthiĩ. Tũtirona ũndũ mũnene. Nĩ twathiangire ũguo, thigari ikĩanjia rĩu kũraga ũmwe ũmwe, na mobu no iroraga. Tondũ twathire, tũgĩthiĩ mwena ũmwe na arĩa angĩ makĩgayũkana. Tũkĩambia kũigua mbu. Twathiĩ hau tũgĩkora nĩ ũmwe witũ woragwo nĩ mobu. Na nĩ mũndũ mumire nake nyũmba? Kwa mũndũ ũrĩa? Ĩĩ. Nĩ oragwo. Rĩu tũkiuma hau tũgĩcoka kwa mũndũ ũrĩa, ithuĩ tũkĩmwĩra wĩra ũyũ tũtirenda tondũ nĩ tũrambia kũragwo. Agĩtwĩra ikarai thĩ. Tũkĩgucia bangi, agĩtũhe ndawa icio. Nginya ici cia gwĩkĩra haha ũũ, kuberi, nĩ twekĩraga. Agĩtwĩra atĩ mũtikone ũndũ mũnene. Mũrĩte ici rĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩmũhutia. Tũgĩthiĩ. Rĩu makĩanjia kũragwo ũguo, arĩa angĩ marahũrwo marithathi. Rĩu niĩ ũguo ndonire hau rĩ, mũthenya ũmwe atũtũmire tume. Twarĩ ciana ta 5 twa acio angĩ nĩ moragĩtwo. Rĩu niĩ ngĩmera niĩ ndingĩthiĩ kũiya rĩngĩ, kaba njoke harĩa chokora-inĩ ndogotage. Ngiumĩria ũguo, ndokire gũtwetha rĩngĩ. Rĩu niĩ hau ningĩ ngĩikara. Rĩu thaa icio nĩ nenehete ndĩ kĩndũ 16. Thaa ici niĩ ona mĩaka yakwa ndioĩ tondũ ona gĩbandĩ ndirĩ ũguo ndĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ? Ona mĩaka yakwa ndioĩ na hatirĩ mũndũ rĩu ũngĩhe kĩrĩa njoe gĩbandĩ. Rĩu ĩ, ndaikarire hau chokora ũmwe mwanake nĩ okire akĩnyita kĩa hinya, ngĩgĩa nda. O hau chokora-inĩ ngĩgĩa mwana. Ndagĩa mwana rĩ, tondũ ndatecekaga hau na nda, he mũtumia wokire hau ndanyitwo rĩu nĩ ruo rwa mwana, akĩnjiarithia tondũ onake ndarĩ na ũhoti wa kũnjoya rĩ, anjiarithirie o hau, arĩ na gĩburana arogotete hau, akĩngũmbĩra mwana. Onake karewa wa street? Ĩĩ, ndarĩ na gwake, arĩ cũcũ. Ndarĩ na gwake, rĩu akĩnjĩra tũgũikara haha thikũ cigana ũna, nĩguo niĩ nyenderere na wĩra wakwa. Akĩnjikaria hau rĩu athiaga akarogota tũirio akandehera. O hau ũcokora-inĩ nĩ athondekete kanyamũ kahana kĩbanda. Rĩu hau nĩho ndakomaga. Rĩu ndaikaikara rĩ, ndĩna mĩeri ta 2 rĩ, he mũthuri wokire. Ti mũthuri mũno, nĩ mwanake, akĩnjĩra no anjenjerie maica. Ngiuma hau tũgĩthiĩ nake gwake. Rĩu gwake rĩ, twakinya kũu mũthenya wa mbere nĩtwaikarire wega, yani wiki ng'ima twaikarire wega. Akĩanjia matharau, onake nĩatũmagĩra ndawa icio cia kũrebia, bangi. Akĩanjia matharau, kũhũra, kũhũra nginya mwana. Mwana? Thaa ingĩ agatũingata nja. Mwana aigana atĩa hĩndĩ ĩyo arahũrwo? Ena kĩndũ ta mĩeri 3. Akahũra mwana wa mĩeri 3? Augaga atĩ nĩ wacokora rĩu twamũrehera thĩna gwake. Kai, kandũ matarĩ tha. Akahũra mwana wa mĩeri 3. Rĩu nĩ twaikarangire. Twaikara kũu gwake rĩ, thaa ingĩ nĩ atũingataga nja, tũtirĩ nginya irio. Rĩu ngauma ningĩ ngathiĩ kũrogota ngarehera mwana irio arĩe. Thaa ingĩ majirani magatũteithia. Rĩu nĩ twaikarire, tũgĩikara kĩndũ mĩeri ta 6 ngĩgĩa nda. Ĩngĩ rĩu? Ĩĩ, yake rĩu. Rĩu hau nĩho ambirie matharau, kũhũra, kũnyingata. Na thaa icio ndĩna nda na ndĩna mwana mũnini. Rĩu ona ndingĩahotire gũthiĩ kũraihu. Ndathiaga, ahũraga ngacoka. Ahũra ngacoka. Rĩu nĩ yakinyire mĩeri 9 ngĩthiĩ kũgĩa mwana. Ambire akĩhũra, ngĩ-bleed, ndableedire mũno tondũ ahũrire nginya ngĩ-faint. Ahũraga rĩu kana gaka ndathiĩ kũmũgiria ĩ, rĩu nĩguo agũthũkire akĩambia kũhũra, ngĩambia kũ-bleed nginya ngĩ-faint. Rĩu wona ũguo rĩ, nĩ orire, ahingire nyũmba na akĩũra. Athiĩ kwa mũrata wake rĩ, amũtũmire oke arore kana nĩ nguĩte. Kai. Rĩu mwanake ũcio rĩ, agĩkinya nyũmba rĩrĩa angorire rĩ, akĩmwĩra ndĩ sawa. Agĩcoka agĩũka. Oka rĩ, okire e mwega. Nginya hingo ĩyo agĩtũrugĩra na tũkĩrĩa. Twaikara ningĩ thikũ 2 rĩ, ningĩ akĩambia haro. Rĩu hau nĩho ndanyitirwo nĩ ruo. Ona mwana ndakinyirie mĩeri 9. Arĩ kĩndũ mĩeri 7 hau. Ahũra rĩu nĩguo ndanyitirwo nĩ ruo. Ndagĩrĩire mwana o nyũmba tondũ nĩ orire. Na hatirĩ wa kũndeithia. Warĩ wĩ nyika? Ĩĩ, ndarĩ ndĩ ika na majirani kũu matiakuhagĩrĩria nĩ kũrumwo nĩ mwanake ũcio. Rĩu ndarĩ ndĩ ika. We ũkĩciarithia wĩ nyika? Ĩĩ. Rĩu rĩrĩa jirani ũmwe nyũmba ĩno na ĩno aiguire mwana akĩrĩra rĩ, rĩu gaka kanene, ti gakau kanini rĩ, rĩu rĩrĩa nĩguo okire ihenya gũka kũrora nĩkĩ. Rĩu gũka nĩguo akorire mwana akomete hau na niĩ ngomete hau. Rĩu nĩguo agĩtinia mwana rũrĩra akĩndeithia hau hanini. Twaikarire hakuhĩ wiki tũtarĩ twarĩa tondũ nĩ akĩũrire. Rĩu majirani nĩo mandehagĩra kĩndũ gĩa kũrĩa. Rĩu nĩwona majirani nao nĩ mekũnoga kũndehagĩra. Nĩguo. Rĩu ndĩna wiki rĩ, nĩguo okire. Oka akomire nani na wiki ĩyo. Ũtarĩ mũhonu? Rĩu ndamũkania akĩhana ta ekũhũra. Rĩu ngĩtigana nake. Agĩũka ningĩ, mũthenya ũcio ũcio akiuma agĩthiĩ. Rĩu niĩ mwana wakwa wa wiki ngĩkua na mbere, ũyũ ũngĩ ngĩmũnyita guoko tũgĩcoka o straight kũrogota. Rĩu hau nĩho ndonire ciana ningĩ nĩ irahũrwo nĩ heho. Nĩ iracaba. Ngĩcoka ningĩ nyũmba. Rĩu ndamatigaga nyũmba ngathiĩ ngarogota ngarehe. Rĩu kũu ngiuma. Ngiuma ndona rĩu nĩndateceka ngiuma ngĩcoka o kĩara-inĩ o kĩrĩa kũrogota. Ndacoka hau rĩ, he mũtumia wokire. Njikarangĩte hau mũtumia wokire akĩnjũria nĩkĩ na ciana ndĩreka kĩara-inĩ. Ngĩmũheanga story yakwa. Yakwa nayo yahananaga na yake. Akĩndeithia, akĩnjĩra tũikarage gwake. Rĩu gwake nakuo arĩ na ciana atigĩirwo nĩ mwarĩ wake. Nĩwona mũrigo no mũritũ. Na no kũrogota tũrarogota. Rĩu twatigaga ciana kũu mburoti kũrĩa aikaraga, tũgathiĩ tũkarogota macuba, tũkendia, tuonaga 50 tũgoka tũkarĩa. Thaa ingĩ ona nĩtũraga nginya gĩa kũrĩa. Niĩ ona thaa ici ũguo ndĩ thaa ici. Ndiũĩ tũrathiĩ kũrĩa kĩ. Tondũ mũtumia ũcio nake rĩ, nĩonire mũrigo nĩ mũritũ, akĩnyingata. Rĩu anyingata rĩ, ngũcoki thutha hanini. Ndauma hau ndakinya kwa mũtumia ũyũ rĩ, he mũirĩtu wokire. Ona ũrĩa tũraikara rĩ, arĩ o wa mburoti ĩyo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we naguo wĩ mũthaka haha no kwĩikarithia haha mũtecekage mũthiaga kĩara-inĩ. Ndũke ngakuonie wĩra. Niĩ ndaigua wĩra na ũrĩa tũthĩnĩkire rĩ, ngĩthiĩ. Mũirĩtu ũcio rĩ, twakinya gwake rĩ, akĩanjia kũnyonia kwĩhakania, hega tũkuo tũnini ũguo, akĩnjĩra rĩu nĩ wĩra ndĩragũtwara. Na tondũ nĩ wĩra niĩ ngĩtĩkĩra, tũgĩthiĩ taũni. Rĩu twathiaga gũbanga raini. Ngĩambia wĩra ũcio wa ũmaraya kwĩyendia. Rĩu ndambia kwĩyendia rĩ, hau ũreyendia ndũrona kĩndũ, he mũndũ ũgũka akome nawe, ndarakũhe ona kĩ. Akoma nawe ũguo na agathiĩ? Ĩĩ agathiĩ, ona wamwarĩria ona no akũgũthe agathiĩ. Agagũtigania kũu. Rĩu ona ũkainũka nginya ndũrĩ ona irio. Rĩu mũthenya ũngĩ ningĩ ũgathiĩ ũkona merĩ, ũkona nĩ at least to ciana nĩ igũkĩrĩa. Rĩu wĩra ũcio wa kwĩyendia ũkũruta ihinda rĩigana atĩa? Nĩ ndutĩte tondũ nĩ ndutangĩte ona thaa ici no ndĩraũruta. Noguo ũrutaga na thaa ici? Ĩĩ itakĩrĩ na wĩra ũngĩ na thaa ici nginya gũtirĩ ciĩbarũa andũ matiragwĩtĩra wĩra wa nguo. Noguo ndutaga. Thaa ingĩ tũkaga, thaa ingĩ tũkona. Rĩu thaa ici kanyũmba karĩa ndoire nĩ ka ngiri na nĩ nemetwo nginya nĩ kũrĩha. Mũndũ ũcio aranjĩra ahete nginya tarĩki twendi hau anyingate. Tondũ ona niĩ ndĩmweretheire ũrĩa njikaraga. Aranjĩra tarĩki twendi no kũnyingata. Rĩu wĩyendagia kũ? Gũkũ taũni. Thaa ingĩ ũgakora na mũndũ agakoma nawe ũtukũ mũgima ndarakũhe ona kĩ. Rĩngĩ ũgakora mũndũ mwega agakoma nawe agakũhe merĩ kana ũngĩ 50 ũguo. Kũrĩ ũngĩ ũgũkoma nawe nginya na thutha. Ũguo. Na ndũrona ona kĩ. Ona thaa ici ndiũĩ ona tũgũthiĩ kũrĩa kĩ na ciana. Mwana ndaingĩrire cukuru nginya nĩ ndĩraremirwo nĩ kũrĩha. Na araingatwo. Mwĩroreri wa Mũceba TV, ĩno nĩ ndeto ya kĩeha. Mũirĩtu ũyũ ona ũkĩmũrora nĩ ũkuona no mũnini, ona gũtuĩka ndakĩũĩ mĩaka yake, ena twana twĩrĩ, ndarĩ wĩra, nĩ kwĩyendia eyendagia. Rĩu ũtukũ ta ũmwe ũraraga na arũme ta aigana? Ũtukũ ona no ũrare na arũme ta mũgwanja, no ume nginya ndũrĩ ona kĩ. No korwo ũngĩ akũheire merĩ acio angĩ no kũhetũkĩra ũguo na matirakũhe kĩndũ. Andũ mũgwanja ũtukũ ũmwe na ũkainũka ũtarĩ mbia? Rĩngĩ ona nĩ makũrumaga magakwĩra we wĩ maraya tu no gũkoma nawe ũguo yani. Magakũruma magĩthiaga. Matikũragia ũrĩa ũrĩhagia? Rĩu makũria ĩ, nĩ ũndũ wa thĩna waku rĩ, ũngĩ nĩ ũkũmwĩra merĩ, ũngĩ matatũ ũguo kana ona igana. No hatirĩ Rĩu nĩ coti kana nĩ ũtukũ ũmwe? Rĩu ta thaa icio rĩ, mũndũ auga coti rĩ, rĩu no kũmwĩti nginya merĩ no nĩ ekũrega. Ũtukũ no ũmwĩre matano nginya arege. Rĩrĩa wathiĩ kwĩyendia ciana itigagwo na ũ? Niĩ ndĩcitigaga mburoti. Ciĩ nyika? Hatirĩ mũndũ ũngĩkũrorera. Ta thaa ici marauga, makũroraga makauga maraya ta ĩno rĩu nũ ũngĩmũrorera ciana ũguo. Rĩu ndigaga ndamahingĩra nyũmba. Nĩ atĩa wendaga gwĩka maica-inĩ maku? Niĩ o wĩra o wothe to thaa ici ona ingĩthiĩ kũhoya wĩra, njĩragwo ndikũheo tondũ ndirĩ gĩbandĩ. Andũ nĩ maregaga kũhe wĩra. Niĩ o wĩra o wothe, ingĩona o wĩra o wothe no ndute. Mwĩroreri wa Mũceba TV, ũngĩkorwo wĩna wĩra o wothe kana ũteithio o wothe, ndagũthaitha ririkana mũirĩtu ũyũ. Ũngĩkorwo wĩna ũteithio wa ũrĩa mũirĩtu ũyũ angĩona gĩbandĩ, Tondũ rĩu ũtarĩ na gĩbandĩ rĩ, ũĩkaine wĩ wa bũrũri ũrĩkũ? Gũtirĩ services cia thirikari ũngĩona. Na wĩra ũrĩa angĩruta ũtarahũthĩra gĩbandĩ no kwĩyendia. Nĩ dangers irĩkũ mũhĩtũkagĩra kana ũhĩtũkagĩra rĩrĩa ũreyendia? Nĩ nyingĩ, tondũ nĩ ũgũkorana na ũngĩ akwĩre arenda akome nawe na thutha na ndũngĩmũgiria. Na ona thaa ingĩ nginya nĩ ũhũragwo nginya mbara ũngĩrega. Thaa ingĩ ũgakorana na ũngĩ agakwĩra arenda wonge. Rĩu nĩwona nĩ nyingĩ by the way. Na wĩra ũcio Rĩu ti mwega. ũngĩkĩga rĩu hĩndĩ ĩyo? Ũmwe ũngĩkĩga? Ĩĩ. Na ũgakorwo na ndũrĩ na otherwise. Ndũrĩ na otherwise rĩu, tondũ nĩ ũrenda ciana irie. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũkũhũthĩra protection? Hena ũrĩa ũrarega na he mwega ũngĩũka etĩkĩre. No aingĩ nĩ arĩa maregaga. Ũkamwĩra ahũthĩre akauga ndekwenda? Akauga nĩ mbia ciake iratũmĩka. Wanagĩa mũrimũ o wothe street-inĩ ĩyo? Ĩĩ, ndirĩ ndagĩa mũrimũ o wothe. Ngai nĩ akũmenyagĩrĩra. Rĩu no ta mwana gaka kanini rĩu, rĩu nĩko kagĩire gĩthũri nĩ ũndũ wa gũkomaga rĩu kũu kĩrĩa street-inĩ. Ũcio nĩ agucirie heho, nĩ arĩ gĩthũri, nĩ ahinganaga gĩthũri. Kũu nĩ ũgatwaraga clinic? Thaa icio no ũthiĩ kũmũtwara, ũthiĩ no ũkorwo nĩ ahingana, wĩtio mbia na ndũrĩ ona ciringi. Rĩu ikabindĩka ningĩ nĩ wacoka. Na ndawa cia kũmũhingũra thaa ingĩ ona nĩ njagaga, ngatigĩra o Ngai ngamwĩrorera tondũ ndikĩrĩ na otherwise. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ njũĩ kwĩna mũndũ wĩna ngoro njega kana mũndũ ũngĩkorwo wĩna ũteithio arerorera show ĩno na nĩ ũgũteithĩka. Mwĩroreri wa Mshefa TV, reke tũteithie mũirĩtu ũyũ harĩa tũngĩhota. Wa ikũmi, wa kĩng'ori, wa ngiri, wa 10,000, wendaga kũruta wĩra ta ũrĩkũ we? Niĩ ingĩona wĩra o wothe onokorwo nĩ wa nguo, no nyendie. Biacara o yothe? Ĩĩ, biacara o yothe niĩ no ndute. No harĩa maica manginyĩtie, niĩ hatirĩ ũndũ itangĩka rĩu thaa ici. Ũngĩona kawĩra kega no ume street-inĩ biũ? No nyume, no nahoyaga Ngai onokorwo no nyone wĩra o wothe nyume hau. Kũu ũrutagĩra thĩna? Tondũ andũ aingĩ nĩ manjanjaga mũndũ ũkaigua ũguo nĩ kwagana waganĩte. Thaa ici ona nĩ tũikaraga ta thikũ igĩrĩ tũtarĩ tũrarĩa na ciana, tondũ nĩ ũthire waga wĩra, ta rĩu ta ũmũthĩ, kuma o hwaĩ ũrĩa tũrarĩire nginya thaa ici. Rĩu tondũ nĩ gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ gĩthiĩte gũkinya rĩ, ũbangĩte gũthiĩ gũcoka street-inĩ hwaĩ-inĩ? Rĩu ona nĩguo ndĩrarigwo tondũ ona ciana ndirĩ na irio ingĩcihe thaa ici, na nyendaga ngatiga nĩ ciahũna ngamatiga toro. Rĩu ona thaa ici ona no thiĩ tondũ ndiũĩ ũrĩa kũhana, ndiũĩ supper mekũrĩa kĩ. No thiĩ, mũndũ athiaga thinacara. Nginya thaa cigana? Rĩu ndauma haha thinacara rĩ, tondũ ndirĩ fare ĩ, rĩu haha no nyumire 11 nginye kũu onokorwo nĩ thaa 1. Ũcoke ume thaa cigana? Nĩ nyumaga ona nginya thaa 5 cia ũtukũ. Kũraringana okorwo kwĩna wĩra, no njikare kũu nginya thaa 5. Okorwo gũtirĩ, njoke thaa 3. Nĩ ũrĩ namba ya thimũ? Ĩĩ nĩ ndĩ. Ndũgĩtũhe namba yaku tũmenye ũrĩa ũngĩgĩteithĩka. 07 03 52 56 sorry 56 42 89. Mĩcokere o rĩngĩ. 07 03 56 42 89. Mwĩroreri namba yake wĩnayo, ĩraheaga rĩtwa rĩrĩkũ? Ĩrehaga rĩtwa Mary Mwangi tondũ ndoyete na gĩbandĩ kĩa mũtumia ũcio twaikaraga gwa. Rĩu nĩ rĩtwa rĩake ĩrehaga, Mary Mwangi. No namba nĩwe ũkĩrĩ nayo? Ĩĩ, namba ndĩ nayo. Mwĩroreri, kĩndũ kĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo mũikĩrie, kana ũngĩkorwo wĩna wĩra ũmwĩtĩre. Akoragwo gũkũ Naivasha. Ũngĩkorwo wĩna kawĩra mwĩtĩre na nĩ ekũruta ahote kũrera twana twake na ahote gũtũthomithia. Tũcemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ciao.